Nĩ karaigua ta karia yake ĩtubĩtio nĩ mamawe. Yes. Ĩci rĩmwe rĩ, kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, ũgĩkenda wega na biacara yaku rĩ, don't engage your relatives. Yes. Na wanaigua ũhoro wa biacara mũndũ andĩkĩte andũ ao. Some are very good. Yes. Na wandĩkaga mũndũ wanyu na ũkona biacara nĩ yeka atĩa? Nĩ arũngara. No kwĩ nao anyu makĩmenya andũ ũngĩmohithia. Ndũngĩmatwara kũndũ. Kĩrĩ witũ. Ĩrĩa ĩgũhehetwo. Ĩkĩgũthwo hehetwo ũguo ũkaigua rĩu nĩ yeka atĩa? Rĩu kamani yake getagwo kauci rĩ, karanagio kauci. Ahũraga mbica. Mbica ici ihũragwo event-inĩ. Ta ici tũhũragĩrwo nĩ Jabez. Records. Yes. Na ũrĩa ũkũyagĩra video etagwo atĩa? This is the guy. Ah, etagwo oh, ta maica no maya. Yes. Etagwo Chalo wa Charming. Chalo Charming. Rĩu atagĩkinyĩte gĩkĩro gĩa Chalo wa Charming, arĩ o haha haha tũkamera twĩrĩ twakũrũria ndũnyũ-inĩ cia icagi-inĩ. Ũguo nĩ upcoming. Ĩ nĩ tũ event tũtũ tũnini tũtarĩ budget nene. Yes. Nĩũĩ kwĩ event na na ndakwĩrire kũrĩ ikĩro cia event. Nĩguo. He event ũkoraga nginya mararia ũhoro wa budget ya 3 million, 4 million. Mita. Ũkaigua hema iria mararia ũhoro wacio rĩ ti cia mũhĩrĩga. Ti cia kĩrĩa, ti cia kamĩtĩ kana ici cikoragwo cia gĩcagi cia ikundi. Yes. Makĩria ũhoro wa irio marauga atĩrĩrĩ, makũmbĩ nĩ arehagĩra andũ irio mĩthemba ĩtiganĩte, nĩ arehaga starch, nĩ kũrĩ starch igĩrĩ, acoke atũrehere stew, acoke athondekere fruit on the side, atũthondekere ka a la carte ũguo, you know. Na kwĩna magongona rĩu marĩa meragwo atĩrĩrĩ, ndũngĩruga thuburia igĩrĩ cia mũcere. Ũkaruta kwa wagacĩri. Tũcoke nake wagacambia tũkimĩre mũkimo thuburia ĩmwe. Ĩno ĩngĩ nayo ĩkĩrwo thituru. Stew. Ũhoro ũcio weka atĩa? Ũhoro ũcio ũthire. Rĩu kauci gathiaga event cia mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Rĩu nĩ karakĩhetwo wĩra wa kuoya, sorry, karahetwo wĩra wa kuoya video igongona ta rĩu ĩ. Na he kamani magĩthiaga nako. Nako nĩ ka nĩ ga kamunyueco. Nĩ ga kĩmande. Nĩ kamũndũ ga gwĩtũrĩra. Ga gwĩtũrĩra. Karakorwo mũthenya ũcio rĩ, ona kĩamute nja gatiranyitĩkana wĩra nĩ ũkinyi. Nĩ ũkinyire. Na tondũ ararĩ kũu mũciĩ kwao rĩ, arakĩthĩ ũguo ndũye kamera igĩrĩ. Of course ũkĩoya coverage rĩ, you need at least two cameras. Tondũ kĩndũ ta ũhiki rĩ, One. Ũhiki ndũĩ ndũngĩkĩoya na ĩmwe. One. Tondũ ũrabatara crowd. Action citiganĩte. Yes. Mũhiki harĩa. Mwena ũyũ andũ mareka atĩa. Yes. Anjia gũkĩtetateta ũguo rĩ, mama ũyũ aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩkĩ kauci? Aramwĩra, "Ĩ, mani yakwa ndigatirĩ kau." Arauga, "Ai, ũcio akĩrĩ niĩ ndakĩrutaga wĩra ũcio Uhuru Park." Ena experience. Arĩa KICC niĩ ndamondoraga andũ mbica. Nginya ndamahutithagia gacumbĩrĩ. I remember those pictures, by the way. Kana nĩ ũhũrĩtwo. Mũthoni ndangĩmenya kwĩ mbica mũndũ ahutithagio gacumbĩrĩ ga KICC. Mũconde ndangĩmenya. Ũkahiana ta wĩ harĩa gacumbĩrĩ. Na ũmenye gũtiarĩ Photoshop. Nĩ literally akome nyeki-inĩ. Akome nyeki-inĩ akuoe. Atigĩrĩre ũrĩa aragũ focus nĩ ũhutĩtie kĩ? Nĩ hutĩtie KICC. Ĩkiuma ũguo getambũra mũno. Niĩ by the way ndiahũrirwo mbica ĩyo. Nĩ wahũrirwo? Niĩ nĩ ndahũrirwo ndirĩ wa ira. Ona harĩa gĩthimbo-inĩ kĩa Nyayo rĩ. Nĩ kuona nyonaga Facebook TBT. Nĩtũkimetwo ng'ima. Nginya kwĩ makũikaragĩria nginya nona harĩa mũthee statue ya mũthee ĩkoragwo Kenyatta. He magũikaragĩria hau. Waikara na mzee hau. Aikaria na ithe wa bũrũri. Nĩ ũndũ ũrahutĩka. Wĩ celeb. Yes. Ground. Rĩu mama akĩrutaga wĩra ũcio. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũgwĩka rĩ, no kũnjĩra no ici cia rĩu nĩ ciagire tũmbatoni tũingĩ. Kũnjĩra no hangũmiminda tondũ hakuoya na kũgucia mbica nĩ njũ. Ah, perfect. Yes. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, sawa yani kũrĩ ũguo ngwĩka atĩrĩrĩ, niĩ ngũkorwo ngĩoya gũkũ ũguo makata wĩ, we ngwĩkĩre ĩno ya tripod. Nĩ ya tripod yoya direction ĩmwe. One. Ĩigĩrwo tripod. Ndirĩ maũndũ maingĩ. Yes. Yes. Na kĩrĩa ngwĩka rĩ, ĩno nĩ button ya kũrekondi. Ũkahihinya ĩyo, ĩkanjia kũreko. Ĩkarekondi. Yes. Very simple. Kaũndũ karĩa ũrarekondi gagathira rĩ, ũkahihinya oho ĩgapũ. Ĩgapause. Ĩgapause. Ah, ona ticio ciakĩhũthirie wĩra. Kai, ithuĩ twekĩra nyamũ cia pacha. Ĩ, ici gata nĩ njega. Gũthiũrũrũkia. Rĩu we thiĩ wĩra ũngĩ. Thiĩ wĩra ũngĩ we thiũrũka gũkũ ũkĩoyaga andũ niĩ ndĩ ca. Mũthee sawa. Ĩrĩa nĩguo mĩhĩtwa ya ũhiki ĩrathiĩ na mbere. Yes. Rĩu rĩ, harĩa arahĩtĩirie rĩu mama ũyũ wa kauci rĩ, arauga atĩrĩrĩ, agerie. Yes. Kana nĩ Ndĩroya. Araminda hi na aratuĩka karenda wi. Ĩĩ. Mũhunjia rĩu rĩrĩa araingĩrire rĩ na Ĩĩ. mũhiki rĩ, nĩ tũkwanjia rĩu ũhoro wa mĩhĩtwa, arapose. Mĩhĩtwa ĩkĩambĩrĩria. Rĩu arekondi ariganwo oposi. Akuo nĩ kĩrĩa nĩ mĩago. Atahwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ aposi, aroya rĩera Woi. Na agaikara ũguo araikara akĩroraga screen. Rĩu nĩ karathiĩ rĩu harĩa no karonania. Mwetĩkĩra kũmuoya atuĩke mũtumia waku hĩndĩ ya kĩeha na ya maithori? Ĩĩ, nĩ ndetĩkĩra. Watũcagũra vigeregere. Mama mama wa kaucio nake nĩ inda. Agĩcũthagia na kamera. Oh my goodness. Rĩu rĩ gũgĩũka rĩu kũrorwo rĩu editing, ndĩ mũndũ akĩrĩkia thiaga editing. Kauci karora kamera ya mama weri, karamba karona mathebahu me matheri ithaa na nuthu. Mathabahu me matheri. Harĩa ambĩte kũhihinya agĩtest. Mbathia cia hekarũ. Agakiuga no sawa, reke tũ forward. Yes, agaforward, akona kamũndũ karĩa karũraga itambaya kahĩtũka hua hua. O rĩrĩ mwatuĩka rĩu andũ mokĩra igũrũ, mũingĩ nĩ kũingĩra araingĩra rĩ. Ah. Ooh, what a mess! What a mess! The main action missing. Andũ anyu. Rĩu mama werĩ, gauci karamũhũrĩra thimũ akamwe gĩ yani kũmani ũtakĩrĩ kĩndũ ũroire mani ũhiki-inĩ andĩndũ thiĩ ndwanjĩire mondore kau na ngũrũgamia noko ngia nĩ ĩmwe. Nĩho ndoire. Aroire mĩciana ya andũ arĩa mokaga kanitha tene makĩaragia kũu, araigua andũ makĩaria haha action yenyewe rĩ. Kausi is in trouble. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, kauci na mama we rĩ, no maragĩethwo nĩ ene ũhiki, nĩ ũhiki ndwĩcokerwo. It's a one time event. Yes. Oh my God, what a mess. Andũ anyu na biacara. Ah.